Haleluya rĩu nĩ ngwĩtana kũrĩa mahoya mathiaga marĩa metanagwo nĩ roho nĩgetha njĩtĩkwo matu-inĩ kĩnjigue kĩnjigue njĩtĩka mwathani njĩtĩka gĩtumũra kanua ngũthaithe roho waku nowe ũngĩndeithia nowe ũngĩnyonia ũrĩa ngwenda nĩgetha njĩtĩkwo matu-inĩ kĩnjigue kĩnjigue njĩtĩka mwathani njĩtĩka marĩa mothe ngũhoya Ngai ngũmatiga harĩ we mwathi Ngai ũgocwo na Mũriũ agocwo na Roho Mũtheru amina kĩnjigue kĩnjigue njĩtĩka mwathani njĩtĩka ndĩrirĩirie ũũgĩ wa mwĩrĩ njeheretie meciria moru njuge ũrĩa roho waku ekwenda nĩgetha njĩtĩkwo matu-inĩ kĩnjigue kĩnjigue njĩtĩka mwathani njĩtĩ Ngai nĩ ũbatairio nĩ ũthingu baba nĩ ũbatairio nĩ ũthingu roho waku nowe ũngĩtheria nĩgetha njĩtĩkwo matu-inĩ kĩnjigue kĩnjigue njĩtĩka mwathani njĩtĩka amen kĩbungo gĩa kerĩ ndiramenya kana ndĩrambĩrĩria wega kĩrauga kĩa kana kĩrauga atĩrĩrĩ ndĩrirĩre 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 ũũgĩ wa mwĩrĩ ĩĩ njeheretie meciria moru njuge o ũrĩa roho waku ekwenda nĩgetha njĩtĩkwo matu-inĩ njĩtĩkwo matu-inĩ nĩ rwĩmbo rwa bata mũno na nĩ rwo wandũmĩra hĩndĩ ĩngĩ nĩ kuonania rwĩmbo rũu nĩ rwendete mũno na rĩti nene na rĩti nene kĩbungo gĩa kerĩ kĩrauga atĩrĩrĩ nĩ kĩnjakaga mũno atĩ ngĩtumũra kanua ngũthaithe yeah roho waku nowe ũngĩndeithia ũngĩndeithia gũtirĩ ũngĩ gũtirĩ ũngĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo ũguo nĩ atĩrĩrĩ tũtanaingĩra tondũ Jesu nĩwe watũteithagia very true na nĩwe wateithagia andũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ na ningĩ athiaga akamahonia na mĩgate agathiĩ akamahonia na nguo ciake ciahutia ikahonania Yes. na ageka maũndũ wĩra wake warĩ ũcio Yes. no rĩu rĩrĩa athire rĩ akĩmenya ndegũtiganĩra ũguo tondũ we nĩ athire ndakoragwo gũkũ thĩ no nĩ atigire roho ithenya-inĩ koguo nĩ ta kuga roho rĩ nĩwe waktaga ta Jesu Yes. tondũ nĩwe watigirwo ithenya-inĩ ritũ rĩa gũtũteithagia na nĩkĩo ũraigua akiuga atĩrĩrĩ atĩ roho waku rĩ roho waku noguo ũngĩndeithia ndirĩ na ũndũ ũngĩ tondũ ndingĩgũkinyĩra tondũ tũtingĩhota gũkorwo twĩ hamwe nawe no he kĩrĩa gĩatigirwo Yes. in charge ũngĩtiga mũirĩtu wa wĩra abatiĩ gũteithia mwana waku Yes. na ekũmũteithia o ta ũrĩa we ũngĩmũteithia no arĩrĩa no arĩrutwo nguo okorwo nĩ hehu na no arĩkĩrwo Yes. burana Yes. okorwo kwĩna heho Yes. tondũ mũndũ ũcio nĩwe mũteithia actually no kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ nĩgetha to add on that atĩ twatigĩirwo roho mũtheru nĩgetha atuĩkage mũtũteithia na no wega rĩngĩ gwĩciragia maũndũ mangĩ na njĩra ya roho ũcio wa Ngai na njĩra ya ũgima na meciria hatarĩ kũhũra kana mbara Yeah. Ti andũ aingĩ moĩ maguũrĩirio kũmenya roho wa Ngai nĩ kuga atĩ no kwĩ mathabu wĩkaga we ũĩ atĩrĩrĩ korwo tũtiatigĩirwo roho wa Ngai rĩ Yeah. tũngĩkaga atĩa Yeah. na nĩkĩo tugaga gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ũcio ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ nĩ twĩkĩte maũndũ moru mũno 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 nginya Ngai akarakara nĩ twaganĩte nĩ tũherithĩtie arĩa matarĩ nĩ twagĩte kũhe arĩa hũthũ gĩa kũrĩa kana arĩa hũtu nĩ tũrumanĩte ona tũkamenana no Ngai ona tũmwĩkĩte maũndũ macio mothe no atũigĩte muoyo kũrĩ andũ aingĩ mũno ega ega na ahoreri na metĩkĩtie Ngai na makaumbũra Jesu na mana roho no matitũraga muoyo ũyũ Ngai nĩ amoire no ithuĩ aganu tondũ tũtirĩaga mbere ya maitho-inĩ ma Ngai agatũma tũtũre muoyo nĩkĩ tondũ Ngai ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia no wega kũmenyerera ciugo icio twerwo nĩ mũtungatĩri ũcio ciambĩrĩria o ũguo tu ũhoro ũkoniĩ roho wa Ngai tondũ roho wa Ngai nĩ athũire mehia na roho wa Ngai nĩ mũtheru mũno mũno ndenda gĩko Tũtireganĩte. Tũtiregaine. Na nĩkĩo rĩu Nĩtwaikara twakĩonekana. o kahinda. Nĩtwaikara o kahinda na ndakena mũno nĩ gũka gwaku. Thank you so much. Na no twambe tũcokerie andũ arĩa othe makoretwo magĩtũrũmĩrĩra na mahunjio marĩa ũkoretwo ũkĩheana ngatho. Tũmere nĩ wega. Thank Ngai you. witũ amũrathime mũno. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega. Ona kana no andũ no methe ũrĩa tondũ gũkĩrĩ andũ matakĩendete kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩo Ngai na tondũ mũtungatĩri nĩ oka inyuĩ mũthiaga mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga mũgatũcĩra mũgatũraikĩra Ngai witũ amũrathime mũno inyuĩ mũthiaga channel-inĩ ya mũtungatĩri Ndabaci nginya Facebook. Yeah. Ngai witũ amũrathime Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na tondũ nĩ tuoka niĩ ndikwenda kũrĩa marĩgu ngwenda mũtungatĩri akũgeithie wona akũgeithia atwenyũrĩre mũgate nĩgetha tũinũke tũrĩ ahũnu. Amina. Karibu sana. Thank you so much. Yes. Na ngagoca na ngakumia Kristo. Nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ mwega. Tondũ mũthenya ũyũ tũtigũbatiĩ gũkorwo tũrĩ kuo. Tũtigũbatiĩ. Kũringana na mĩbango ya ũrĩa mũũru. Tũtigũbatiĩ gũkorwo tũrĩ kuo. No kũringana na mĩbango ya Ngai nĩkĩo twĩ kuo. Amen. Nĩgetha tũthiĩ na mbere kũmũgocithia kũruta wĩra ũrĩa ũrĩ wake. Yes. Ngũgeithio harĩa hothe ũrĩ we wĩ thĩinĩ wa itoka na nja wa Kenya. Ngũgeithie na ngũnyite ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Tũgĩthiĩ na mbere kũgeria kwaria ũhoro wa kiugo gĩkĩ. Wanaigua wĩ mũnini, wanaigua wĩ kana, ona wanaigua rĩu matukũ-inĩ ma ũkũrũ maya ũrĩ. Gĩkĩ nĩkĩo gĩkũrĩithĩtie na nĩkĩo gĩtũmĩte ũkinye hau ũkinyĩte. Yes. Niĩ ndirĩ na ũru marĩtwa makwa no marĩa ndicenjetie mũtungatĩri P Ndabaci. Yes. Na hunjagia kũrĩa kanitha wa Priesthood rungu rwa ndagĩtarĩ Bishop JJ. Na Ngai akĩrĩ mwega. Na nĩ mũthenya ũngĩ mwega tondũ Ngai akĩrĩ mwega. Ngai nĩ mwega. You know, na nĩ mwĩhokeku. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na gũtirĩ. Na reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ ũngĩ. No thĩna na maũndũ marĩa mekuo rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gwetha mũndũ kũrĩa atarĩ. That is the greatest enemy. Ũkaiguaga atĩ wĩna mĩaka ĩrĩ ũmwethaga. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gwetha mũndũ kũrĩa kĩ atarĩ. Na ũngĩetha mũndũ kũrĩa atarĩ, mũndũ ũcio nĩ agaga bata kũrĩ we. Either nĩ mũndũ wa aina gani, either no, either nĩ wa level ĩrĩkũ, either ena ũteithio ũrĩkũ, nĩ agaga kũ make sense to you. Yes. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, at times it comes kana kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtũraga Ngai akaga bata. Atĩ? Ĩka hakuhĩ gũthiĩ atĩa? Ũgathiĩ ũkona Ngai katarĩ na bata. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gwetha mũndũ kũrĩa atangĩoneka. Ũngĩetha mũndũ kũrĩa atangĩoneka nĩ ũgakorwo wĩna thĩna. Ona nĩ ũkũnoga mũno. Ũngĩetha mũndũ kũrĩa atangĩoneka nĩ ũkagirĩka. Ũngĩetha mũndũ kũrĩa atangĩoneka nĩ ũgathiĩ ũnoge ũtarĩ wa muona. Arogocwo Mwathani. Amen. Arogocwo Mwathani. Amen. Na reke ngwĩre na nĩ ngwenda kwaria nyanĩrĩire itarĩ na ũru. Na niĩ ndinoka kũhunjia kana kũhunjũria kĩhunjo wanahunjĩrio. Aca. Na niĩ ndinoka gũkwĩra atĩ Ngai ndonekaga. Tondũ wanakĩrwo ũguo. No ndoka ngwĩre Ngai ndonekaga hingo ciothe. Ona nĩ maandĩko maugaga maathai Jehova rĩrĩa angĩoneka. Ngai ndonekaga kĩ? Hĩndĩ ciothe. Johana 7:34. Johana 7:34. Johana 7:34. Twambĩrĩrie kũhunjia. Yes. Johana 7:34 ĩrauga atĩrĩrĩ. Ĩno. Tũthomere. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Ĩrauga atĩa? John chapter 7 verse 34. Mũkanjaria mũnjage na kũu ndĩ mũtingĩhota gũkinya. In other name, ũngĩkaigua ciugo icio nĩ nguhĩ na nĩ ciugo itarabatara gũtarĩrio. Atĩ mũkanjaria mũnjage na kũu ndĩ mũtirahota gũkinya. In short akwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngakwĩhitha, nĩ ngathiĩ njeheranwo hamwe nawe, nĩ ngathiĩ ngũtige. Koguo ona kana ũgakorwo wĩ thĩna-inĩ, haha nĩho ngũkwĩrĩte na nĩho ngwambĩrĩirie na kũrehe mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria witũ. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gwetha mũndũ kũndũ ũtangĩmuona, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gwetha mũndũ ũkaga kũmuona. Mũndũ nĩ anogaga. Ũũ nĩ mwathani ũrauga na akauga atĩrĩrĩ, mũkanjaria no mũtikanyona na kũrĩa ndĩ mũtigoka. Yes. Tondũ wa mbere waramwetha wĩ mwĩrĩ-inĩ na kũrĩa rĩ gũthiagwo na roho. Yes. Ũramwetha wĩ mathĩna-inĩ maku na kũrĩa rĩ gũthiagwo na roho. Yes. No mũhaka ũkue nĩgetha ũthiĩ kũrĩa rĩ, na no mũhaka wĩyohithanie nake na roho nĩgetha ũkinye kũrĩa rĩ. Na nĩkĩo twambĩrĩirie kwaria atĩrĩrĩ ũhoro wa roho ũrĩa twatigĩirwo. Ũngĩkorwo ndũrĩ na connection ya roho ũcio kũrĩa rĩ ndũngĩthiĩ, nĩ ũkũmwethanga. Ona ndũngĩmuona. Nĩ ũkũmwethanga na ndũkũmuona. Wanyita? Nĩ ũkũmũmatha na rĩtinene. No haha nĩho andũ makinyĩte, na haha nĩho bũrũri ũrĩ, na haha nĩho andũ aingĩ marĩ. Kwĩna andũ maramwetha na matiramuona. Na wĩtĩkie nĩguo rĩ, ndũguthũke thĩinĩ wa Ayubu, Ayubu 23 wambĩrĩrie 8. Ayubu 23. Ayubu 23 wambĩrĩrie 8. Kwambĩrĩria 8. Wambĩrĩrie 8 ũkinyie harĩa 14. Ayubu nĩ 23 kwambĩrĩria 8. Ĩrauga atĩrĩrĩ, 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 kwĩ hĩndĩ ngũmwetha na mbere, kwĩ hĩndĩ ngũmwetha na mbere, no ndangĩkorwo ho. No ndangĩkorwo ho. Rĩngĩ ngacoka na thutha, Rĩngĩ ngacoka na thutha, no ndingĩona harĩa arĩ. No ndingĩona harĩa arĩ. Amba ũnyitĩrĩre hau. Yes. Ũhoro ũyũ rĩ, nĩ ũrĩa tũkuonete thĩinĩ wa Johana 7. Nĩ ũrĩa tũkuonete thĩinĩ wa Johana 7:34. Atĩ kwĩ hĩndĩ mũkanjaria no mũtikanyona, nakuo kũrĩa ngakorwo mũtikahota gũka. Thikĩrĩria. Rĩu ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa wathiĩ kũmwetha. Harĩa nĩ kwĩrwo tũkwĩrĩtwo kwĩ hĩndĩ Yes. mũkanjetha no mũtikanyona. Rĩu haha rĩu nĩ tuona Rĩu nĩ mũndũ. kũmwetha rĩu. Rĩu nĩ tuona ũmwe wa arĩa mathiĩ kũmwetha. Rĩu orauga atĩrĩrĩ, tũthomere kuma ĩmwe o rĩngĩ. O kuma hau 8. Ĩĩ, kuma hau 8. Atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ngũmwetha na mbere. Rĩu mũndũ ũrĩa ekugaga atĩ nĩ mũkanjetha rĩu nĩoka gwethwo. Kwĩ hĩndĩ ũkũnjetha na mbere, no ndũngĩkorwo ho. No ndũngĩkorwo ho. Rĩngĩ ngacoka na thutha, Rĩngĩ ngacoka na thutha, no ndingĩona harĩa arĩ. No ndingĩona harĩa arĩ. Ngarora, tũthome 9. Ngarora ningĩ na mwena wa ũmotho. Ngarora na mwena wa ũmotho. Harĩa araruta wĩra. Harĩa arutagĩra wĩra. Na ndingĩmũringia Na ndingĩmũringia ritho. Thikĩrĩria, ũndũ ũrangenia haha rĩ, athiĩ nginya kũrĩa arutagĩra wĩra. Makanitha nĩ ũhungurĩte mothe. Ũgĩetha Ngai. Ũgĩtire nĩkuo akoragwo. Ũhungurĩte kanitha ciothe, huduma gũtirĩ ũtoĩ. Ahunjia gũtirĩ ũtoĩ. Ũrĩa woyaga raini na ũrĩa ũmĩgũithagia. Yes. Ũrĩa ũmĩhingũraga na ũrĩa ũmĩhingaga. Tondũ kũu nĩkuo ũreciria nĩkuo arutagĩra wĩra. Mũrũ wakwa, mũrũ wa mwathani. Ndoka ngũririkanie ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai ndonekaga hingo ciothe. Na mahinda-inĩ ta maya mũthuri ũgwĩtwo Ayubu nĩ akinyaga handũ kana nĩ akinyĩte handũ akona Ngai ndara make any sense. Ngũkwĩrĩte harĩa mbere atĩrĩrĩ, ũngĩetha mũndũ mũno rĩ, na age kũmuona rĩ, nĩ agaga kũ make sense. Na nĩho ndangwĩrire atĩrĩrĩ, sometimes God doesn't make any sense in our lives. Yes. Na tinauga atĩ Ngai nĩ mũũru. Ndinoka gũkũhunjũrĩria Ngai. Ndoka ngũhe the fact and the reality. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũtindĩkĩtwo nĩ maũndũ, hĩndĩ ĩrĩa wĩ mĩnyamaro-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkinyĩte gatũra getagwo Bezoari, hĩndĩ ĩrĩa ũrona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgũteithia, hĩndĩ ĩrĩa ũreta Ngai na ũkehinga na ũgathiĩ kĩrĩma ũkona gũtirĩ ũndũ ũroka, ũkenda kũhoya nĩgetha mũndũ ahone, handũ ha kũhona agakua, ndũngĩona Ngai ena bata. It is true. That is the truth of the matter. You know, now this is the bare truth. Yes. Tondũ wĩ mũndũ and you have the feelings cia ũmũndũ. Koguo kwĩ hĩndĩ wonaga Ngai gatarĩ bata. Kũringana ndanakorwo akũhingĩria bata waku kwa ihinda rĩrĩa ũramũbatara. Na nĩ ũtindĩkagwo nĩ maũndũ, na ũgatindĩkwo nĩ iũndũ, ona tokorwo rĩu nĩ ũtindĩkĩtwo na nĩho rĩ. Na nĩkĩo tuoka kwa gũkorwo ona harĩa ũrĩ thaa ici wĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio magũtindĩkwo nĩ iũndũ in an extent ya kwaga kuona the importance of God. Ona nĩ ũrarigwo nĩkĩ tũrauga. By the way, aya mararia ũhoro wa Ngai ũrĩkũ? Marari nĩ ũrarigwo nĩkĩ tũrauga ũhoro wa ũyũ no who are we talking about? But I have come to tell you regardless ya macio mothe na ndoka ngũririkanie ũguo nĩgetha wĩ thĩinĩ wa maũndũ macio rĩ ũmenye ti wa mbere kũmwetha ũkamwaga. You're not the first person. Yes. Ndũrĩ wa mbere. Ũyũ nĩ Daudi. Na neither ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Ayubu. Nĩ Ayubu. Na ndeke ngwĩre ndũrĩ wa mbere ona ndũrĩ wa mũico. Na rĩu ningĩ no wega ngũmenyithie atĩrĩrĩ, ndũrĩ wa mbere ona thĩinĩ wa marĩa ũragerera. Ndũrĩ wa mbere thĩinĩ wa mathĩna macio. Ndũrĩ wa mũico thĩinĩ wa maũndũ macio. You are not the first, neither the last. No rĩ ndĩrenda wone atĩrĩrĩ, atĩ harĩ mũndũ na mũndũ ũrĩa ũka gwethwo, mũndũ ũrĩa ũretha Ngai haha ti mũndũ wa ũguo. Actually he was a friend to God. Arĩ mũrata wa Ngai. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ mwathani nĩ okaga gũcerera mũndũ ũgwĩtwo Ayubu. Kana mwathani nĩ okaga kũrora Ayubu. Na hĩndĩ ĩmwe Caitani eme shughuli ciake cia o ũrĩa mũndũ umagaraga athiĩ akamathe, kana athiĩ akarore maũndũ ũrĩa maikarĩte, kana ũrĩa mũndũ umagĩra mburoti, Caitani akiumĩra mburoti yake ya thĩ. Na arĩkia kumĩra mburoti, agĩthiĩ onake nĩ athiaga gũcerera mwathani. Mwathani akamũria atĩrĩrĩ, ĩ nĩ ũnyoneire, thikĩrĩria, thikĩrĩria, ĩ nĩ ũnyoneire mũndũ ũrĩa wakwa tumĩranĩtie ngoro, ũnyendete. Rĩu ndĩrona wone mwathani arũgamĩte ithenya-inĩ akĩrutĩra Ayubu ũira. No the same person ũrarutĩrwo ũira nĩ Ngai, the same person mũrata wa Ngai, the same person manyitanĩte na Ngai, the same person mahikanĩtie na Ngai, gũtiramakania wĩ intercessor mĩaka igana. No ũkorwo wĩ kanitha-inĩ, no ũkorwo nĩ ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai, ona no ũkorwo wanerutĩra na indo ciaku, na kwĩ hĩndĩ ĩkinyĩte ũgeta Ngai akarega gũka, ũgeta Ngai akaga kuonekana, ũgeta Ngai agakorwo nĩ agũtindĩkĩte to an extent ya ũkorwo atĩ ndũramuona na ndara make any sense. Mũtũrĩre-inĩ ndara make any sense. Ũrageria agũtindĩkĩte ũguo to an extent, ũrageria kũrora kana gwĩciria ũhoro wĩgiĩ Ngai ũyũ ũkarigwo nĩ atĩa. Anyita ũkageria gũkorwo atĩ nĩ gũtindĩkwo ũtindĩkĩtwo na njĩra nene mũno, na ũgatindĩkwo ũkarigwo atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ nũ? Mwathani arogocwo. Amen. Reke ngwĩre, ũngĩhiũka thĩinĩ wa macakaya ũnyitĩrĩirio hau, nĩtũgũcoka hau. Macakaya, Macakaya ĩmwe. Macakaya rĩ, macakaya ĩ hau ũguo ũrathiĩ kũmĩethera. Ũngĩhiũka thĩinĩ wa ibuku rĩa macakaya, macakaya ndiũĩ kana nĩwamona. Atĩ ĩ haha ũguo ndĩrathiĩ kũmĩethera. Ĩ mwena ũyũ, ĩkũruta ĩkuma haha ũguo. Kũmĩethera o rĩmwe haha. Macakaya, ũngĩhiũka thĩinĩ wa macakaya na wamĩaga ngũnengere ĩno ĩ haha. Acha, ndũgatirie atĩ tũtikoragwo atĩ mawatho-inĩ ma kĩrĩa. Nĩũranyita? Ũkoretwo ũthomete macakaya Macakaya ta thoma harĩa macakaya ithatũ. Macakaya ithatũ. Ĩ, wambie igĩrĩ. Macakaya ithatũ ĩrauga atĩrĩrĩ. Wambie igĩrĩ. Wanjĩtie igĩrĩ. Ĩ. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Nĩwe ũndwarĩte akanjeria nduma-inĩ. Thikĩrĩria. Ti mũndũ ũngĩ ũtwaranaga nduma-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũtwaranaga nduma-inĩ. Rĩu wĩ nduma-inĩ. Ayubu nĩ akinyĩte handũ akaikio nduma-inĩ. Na nĩkĩo ũramwetha ũkamwaga. Thikĩrĩria tũthomere, thiĩ na mbere. Thengia ũtheri-inĩ. Handũ hanjigie ũtheri-inĩ. In other name, nĩwe ũtũmĩte ũbutwo Ngai. Nĩwe ũtũmĩte wage gĩa kũrĩa Ngai. Wĩ nduma-inĩ rĩu. Harĩa ũrĩ rĩu wĩ nduma-inĩ. My brother and sister, harĩa ũrĩ wĩ nduma-inĩ. No maandĩko maranjĩra atĩrĩrĩ, nĩwe ũndwarĩte nduma-inĩ. Tũthiĩ na mbere. Ithatũ ĩkauga atĩrĩrĩ. Ĩkauga atĩa? Ti itherũ. Ti itherũ. Atindaga akĩhiũria guoko. Ti itherũ atindaga akĩhiũria guoko Ngai. Nĩ ũndũ wakwa. Nĩ ũndũ waku we mwenyewe. Rĩngĩ na rĩngĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ. O mũthenya wothe. O mũthenya wothe. Yes. No ndĩrenda ũririkane atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩwe tũkuonete harĩa, na nĩwe maandĩko marauga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai kwĩ hĩndĩ arakinya, agakinya atĩrĩrĩ, agakorwo nĩ ekũrio atĩ mũndũ ũrĩa wakwa mwega nĩ ũnyoneire. No rĩu rĩ, nĩwe ũyũ rĩu tũrathoma thĩinĩ wa Ayubu 23, atĩ kwĩ hĩndĩ ũkũmwetha na mbere, no ndũmuone. Ngai ndonekaga ũguo wĩcirĩtie. Ngai ndonekaga ũguo. Niĩ ndoka ngũririkanie ũguo. Nĩgetha ndũgakue ngoro we ũrona kaĩ Ngai agĩte. Ndoka tu ngũririkanie ngwĩre atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ Ngai atonekaga, na kwĩ hĩndĩ Ngai atamĩkaga any sense thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. No kwaga kũmĩka any sense kwa Ngai ti kuga Ngai ndarĩ kuo. No. Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, wamwetha according kũringana nawe, na wamwetha na njĩra yaku, wamwetha kũringana na ibatara rĩaku, na wamwetha wona atĩrĩrĩ, kweri ũyũ ndarĩ kuo. Tũthomere. Tũthome Ayubu, Ayubu. Tũgũkinyi tũthome rĩu ikũmi. Ĩni. Atĩ no rĩrĩ. No rĩrĩ. Nĩamenyekaga njĩra ĩrĩa, nĩamenyaga njĩra ĩrĩa ndĩrathiĩ nayo. Thikĩrĩria. Ũkĩmwetha hĩndĩ ĩno ũramwetha rĩ, ti atĩ we ndarakuona. It is very funny atĩ Ngai hĩndĩ ĩyo ũrona Kaĩ atarakuona rĩ? Hĩndĩ ĩyo ũrona ta wĩ nduma-inĩ ndumanu rĩ? Hĩndĩ ĩyo ũrona ta wĩ magwati-inĩ rĩ? Hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ kũmwetha nginya kũrĩa arutaga wĩra rĩ? Hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ gwetha atungatĩri othe rĩ? Hĩndĩ ĩyo we ũhang'ĩte igongona-inĩ ciothe ũgĩciria nĩkuo gũteithĩkĩra rĩ? Handũ hokindĩrie kĩmwe kĩrĩa ũĩ nĩkĩo kĩ Ngai rĩ? Hĩndĩ ĩyo ũhungũrĩte mwena wa rũgũrũ na wa itherero rĩ? Hĩndĩ ĩyo ũkoretwo wĩ mũbute wĩra rĩ? Hĩndĩ ĩyo ũkoretwo wĩna ndwari rĩ? Hĩndĩ ĩyo ũkoretwo ũtindĩkĩtwo nĩ maũndũ rĩ? Hĩndĩ ĩyo gũtumanĩte gũtumana rĩ? Hĩndĩ ĩyo akũnyitĩte agagũtwara nduma-inĩ rĩ? Ta maka nĩo kuonaga njĩra ĩrĩa ũkũgeraga. Tũthomere. Arĩkia kũngeria. Arĩkia gũkũgeria. Ngoimĩra hana o ta. Thikĩrĩria. Koguo rĩ, nĩ kũnjĩhithĩre kũnjĩhithĩire. In other words, yes. Tondũ koguo we nĩ ekũnyonaga. Ũngĩkorwo nĩ ũrona mũndũ no we ndarakuona na no ũracaria, koguo we nĩ kũmũhithĩra ũmũhithĩire. Nĩguo? Koguo we nĩ gũkwĩhithĩra gũkwĩhithĩire. Ngai nĩ gũkwĩhithĩra akwĩhithĩire. No akwĩhithĩire akĩgeria gũkũgeria. Nĩgetha agerie kuona we rĩ, ũngĩmwaga rĩ, kana no ũthiĩ ũrongorie Ngai ingĩ. Ũngĩmwaga rĩ, kana no ũkorwo na option B ya mũtũrĩre waku. Mwathani arogocwo. Yes. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta hĩndĩ ĩrĩa gũkorwo ũgĩetha Ngai na Ngai akaga kuonekana. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta hĩndĩ ĩrĩa gũkorwo ũgĩta Ngai na Ngai akarega gũka. Reke ngwĩre, ona Ayubu tiwe wa mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Jesũ e mũthamba-inĩ arĩrĩire Ngai. Yes. Akĩmwĩra korwo kwahotekeka, na ndĩrenda wone nĩ mũrũwe. Akĩmwĩra korwo kwahotekeka, if it is possible, eheria gĩkombe gĩkĩ. Ngai ndaririe, no igua we. Ndiatiranĩrĩire. Ndaririe. No ndĩrenda wambe wĩyũrie, angĩkorwo mwana wa Ngai nĩarakirĩrwo, we rĩ, we wĩkũ we? Hey. We wĩha? Tondũ rĩu no wateta na nĩ wauma kanitha wauga atĩ kũu gũtirĩ Ngai. Nĩ wathikĩrĩria kĩhunjio gĩkĩuga mũhunjia ũcio ndarĩ na Ngai. Mũhunjia ũcio ndaratwĩra ũhoro wa Ngai. Tondũ ndinoka ũkwĩra ũpokee. Because before I tell you to kupokea, I have to prepare you to mature enough. Nigetha before ngũtware ũthiĩ ũkaige mbeca bengi, wambaga gũthondeka account na kũhingũra account. Yes. Nigetha tũhingũre account no mũhaka spiritual, the way of a spiritual kana njĩra ya ũroho tũgerie kũmĩhingũra na njĩra njega. Ũgerie kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ ona rĩrĩa ũngĩhoya Ngai arege gũgwĩtĩka, Ngai ndacenjetie na Ngai ndathamĩte gĩtĩ-inĩ. Ngai ndagĩte gũtuĩka Ngai tondũ nĩ wamwĩtia ngari, tondũ nĩ wamwĩra kũhoneria mũndũ handũ ha kũhoneria kua. Rĩu ũngiuga ũcio nũ? If God, Ngai ũcio ũrahoya, tuge for example, ihoya tũhingĩte na rĩu tũhoete na mahoya marĩa twĩ namo tũrahoya ũhone kana mũndũ ũcio ahone, no handũ ha kũhona agakua. Ngai wa wakinya ho nĩ ũkwaga Ngai na nĩ ũkwaga bata wa Ngai, nĩ ũkwaga kũigua Ngai e Ngai, nĩ ũkwaga kuona the importance of God. Yes. If I'm calling for this person that I love so much, mũndũ ũyũ nyendete mũno, nĩwe ngwendaga acoke muoyo-inĩ, Ngai akamũhoria na gũkira. Atĩ niĩ nĩ niĩ ndaheanire. Na no niĩ ndacokera. Na no niĩ ndacokera. Rĩu ndĩrenda wone atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ ũtataũkĩtwo na thĩinĩ wa spiritual realm kana thĩinĩ wa ũngai, atarĩ na ũngai mũiganu kana atarĩ na mĩthingi mĩiganu, nĩekuona kwa Ngai ti kwega. Nĩkuo ndĩrahoire mami ahone, no ndanahona. Nĩkuo ndĩrahoire ndikabutwo wĩra, no nĩguo ndabutwo. Mũndũ ũyũ nĩekuona gũtiagĩrĩire. Rĩu nĩũkinyĩte mbeca wario nawe. Wĩ gatũra-inĩ ga kũninwo nĩ mathĩna, nĩũnyamarĩtio na nĩũtindĩkĩtwo nĩ maũndũ. Na rĩu nĩũrona rĩu harĩa ũrakinyĩte, ũhana ta Ayubu, ũmwethete igongona gũtirĩ ũtoĩ. Ũhang'ĩte ciothe. Ahunjia magongona marĩa ũrutĩirwo nĩ maingĩ. Ũrutĩirwo mothe na no ũrathiĩ na mbere kũrutĩrwo mangĩ. Itanya inene ũrenda atĩ ũhone. No Ngai akirĩte ki. The important part of it ĩrĩa ĩngenagia nĩ atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo yothe ũkũnjĩraga ũguo rĩ, njĩra ciaku nĩ ngũcinie. Mĩgendere ĩrĩa ũgũthiaga nayo nĩ ngũmĩonete. No ngwĩkaga ũguo ithenya-inĩ rĩa rĩrĩ, rĩa gũtigĩrĩra atĩ we nĩ waumĩra wĩ kĩndũ gĩtheru. Ũhana o ta thahabu. Reke ngwĩre, na gĩtũmi gĩa gũkorwo ũguo nĩ atĩrĩrĩ, yes, nĩ wakorwo wĩ thĩinĩ wa situation iyo, ta reke nyambe ngwĩre, nĩgetha wandĩkwo kũndũ kũngĩ, nĩ kwamba mũndũ ambaga gũtiga kũrĩa ũrĩ. Thikĩrĩria. For you to gain, you have to lose. Yes. This is a principle yaheanirwo nĩ Ngai. Na principle ĩno ndĩkoragwo ĩ njega. Tondũ nĩgetha If God korwo nĩ endire mwana wake to an extent ya gũikara nake, ndangĩagethire Christianity kana ũkristo, ũingĩ wa ũkristo. No agethire tondũ nĩ ahandire mbeũ ĩmwe yetagwo Jesu Kristo kana mũrũwe wake. Thikĩrĩria, rĩu nĩ ũkũrigwo nĩ kĩ rĩu tũratwarana kũ haha. No ndĩrenda ngũtware rĩrĩ for this point haha, ndĩrenda ngũrehe haha atĩrĩrĩ, ona kũhana ũguo thĩinĩ wa maũndũ macio, ona kũhana ũguo thĩinĩ wa moritũ macio, ona kũhana ũguo Ngai agakorwo ndararia, intention yake ndiuma ya gũkũumithia. Ndekwendaga gwĩka ũguo nĩgetha atũme ngoro yaku ĩthembeteke. Ndekwendaga gwĩka ũguo nĩgetha ũtũme atĩ ũkorwo ũgĩthiĩ icunjĩ. Aca, egwĩkaga ũguo nĩgetha ũkiumĩra umĩre wĩ mũhotani gũkĩra harĩa mbere. Ndegwĩkaga ũguo tondũ nĩ agũthũire. Ndegwĩkaga ũguo tondũ we ndakwendete. Ndegwĩkaga ũguo tondũ we ndũrĩ wa rũru rwake. Areka Ayubu tondũ nĩ amwendete. Maandĩko marangania wega makiuga atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩ hĩndĩ ũkanjetha no ndũkona. Anyita. Yes. Ona mũini wa rwĩmbo atongoretio nĩ roho wa ũndaci augire atĩrĩrĩ, rũinagwo atĩa? Rwanga rũinagwo mahinda manyu. Nĩ gospel. Nĩ ũkanjetha na ndũnyone hĩndĩ nĩ ĩroka. Ndingĩcimenya tondũ ndĩ mũhonoku. Ndũngĩaga gũcimenya tondũ ũtũraga thĩ. That's the truth of No the matter. rwĩho. Atĩ hĩndĩ nĩ ĩgoka nĩ ũkanjetha no ndũgeka atĩa. Rĩu thĩinĩ wa Johana ĩno mũgwanja 34 rĩ, ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ kwĩ hĩndĩ ũkanjetha no ndũkanyona. Very true. Na nĩho nginyĩte rĩu we wĩ thĩinĩ wa Johana 34 tondũ nĩ wethete ona rĩu wĩ thĩinĩ wa Johana 34 na ningĩ ũgacoka ũgakorwo o we rĩu nĩwe wĩ thĩinĩ wa kaũndũ kau ga gwetha. Ihinda rĩu rĩarathĩtwo atĩ kwĩ hĩndĩ ũkanjetha na ndũkanyona, rĩu nĩrĩo rĩ wĩ thĩinĩ warĩo, thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Ayubu 23 kwambĩrĩria inyanya wĩikũrũkĩte, ũramwetha mwena wa rũgongo, ũkamwetha wa kĩanda, ona wa irathĩro, ona nginya ũthiĩte kũrĩa arutagĩra wĩra. Kũrĩa arutagĩra wĩra nĩho harĩa mathabahu-inĩ. Nginya wathiĩ mathabahu-inĩ marĩa matũgĩrĩku, wathiĩ harĩa ha pandĩrĩ, harĩa tũgĩthondekaga harĩ tarĩ. Yes. Ndarĩ kuo. Wathiĩ igongona-inĩ rĩa mitha, ndarĩ kuo, ndarĩ kuo nginya igongona-inĩ rĩa mitha. Wathiĩ hĩndĩ ya ubani, atĩ nĩ kũhuhĩrĩria indo iria nungi wega, ndarĩ kuo, gũtirĩ Ngai. No reke nyambe ngwĩre, kĩrĩa kĩngenagia nĩ kĩmwe, we nowe atarakuona. Aya angĩ mwĩ nao rĩ, nĩ me hamwe, no we nĩwe mũtindĩke. But they are the rest of the people, ndĩraona atĩrĩrĩ, we nĩwe ũtindĩkĩtwo nduma-inĩ ndumanu, ũrĩa tuona maandĩko-inĩ, no aya angĩ mwĩ nao, acio nĩ maramuona, acio nĩ mararanĩria. Tondũ njĩra-inĩ icio ciothe ũgũthiaga kana mĩgendere-inĩ ĩyo kũgendaga nayo no egũkũinie. Koguo arĩa mekũiguithanĩtie nake na arĩa mategũkinyĩtio irima-inĩ rĩu ũrĩ, irima-inĩ rĩu ũrĩ, o nĩ maramuona. Koguo o nĩ mararigwo ũrauga atĩa atĩ gũtirĩ Ngai. Ona nĩo marakũnyanya, nĩo mũhoyaga nao. Ona kwaga gũkorwo mũ intercessor kanitha mũna, na nĩ mũhoete mũno mũkehinga nginya thikũ 40, nginya mũrorete kũringa thikũ 41 mũkĩrie Jesu. Gũthinga na gũkĩhoya rimasakatarabosa. Rima ya andũ. Reke ngwĩre mũrata wakwa, mũrata wa mwathani, intention ya gũkorwo atĩ God doesn't make a sense at this moment ti ya kwenda gũkũnyamaria, nĩho ngwendaga gũkũrehe. Gũkorwo kwa Ngai gũkorwo atĩ ndaronekana na ndaramake any sense tondũ nĩ watindĩkwo nĩ mathĩna. Ngai ndareka ũguo tondũ nĩ agũthũire. Ĩyo nĩyo thiri ngwendaga gũka gũkũhe. Ngai ndareka ũguo tondũ nĩ arenda gũgũtiganĩria. Areka ũguo tondũ ena itanya rĩmwe nawe, na areka ũguo tondũ ena ũndũ ũmwe thĩinĩ waku arenda kũrute wĩ mũhotani. Gũtiramakania ũrĩa gũkũruta, gũtiramakania gũkũrutĩra kũ. Formula cia Ngai nĩwe ũciũĩ, mĩkĩre ya Ngai nĩwe ũmĩũĩ, ihinda rĩrĩa gũkũruta nowe ũĩ, ona mĩgendere ya Ngai nĩwe ũmĩũĩ. Arogocwo mwathani. Amen. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩu. Ũngĩthoma Samueli, 2 Samueli 17 tũkĩtiriha. Thomera 2 Samuel 17 nĩ gũtiriha tũratiriha. 2 Samuel, Samueli wa kerĩ 17. 17. 17 o hau ĩmwe. Rĩu atĩrĩrĩ 17. Na atĩrĩrĩ. Ningĩ Ahithofeli agĩkĩra Abisalomu atĩrĩ, reka ndĩthurĩre andũ 10,000 na 1,000 njũkĩre njũkĩre nũmĩrĩre Daudi na ihenya ũtukũ ũyũ. Thiĩ ngamũhobanĩrie rĩrĩa anogete Na moko make makaga hinya ndĩmũmakie nao andũ othe arĩa marĩ hamwe nake nĩ mekũra njũrage o mũthamaki wiki. Thikĩrĩria itanya nĩ kũraga ũ? Mũthamaki Ũ no nũ nĩ Daudi. Nĩ Daudi. Ndĩrenda wone. Nĩ Daudi. Itanya nĩ kũraga o mũthamaki kĩ wiki. Koguo andũ arĩa angĩ othe meho rĩ acio matirona ũru. Nĩ Daudi. Andũ arĩa angĩ othe rĩ matirona ũru. Nĩ haha nĩho ngũkwĩrĩte ndakwĩra atĩrĩrĩ no tũkorwo tũtwaranĩte ũguo no tũkorwo tũhoyaga nawe no tũkorwo twĩ gĩkundi no tũkorwo tũrutaga biacara twĩ hamwe no yakwa nĩwe ĩragwa. Koguo niĩ no niĩ itarona Ngai. Niĩ no niĩ Ngai ndiramwetha na rũgongo na nginya kĩanda na ndiramuona. No mũndũ ũmwe thĩinĩ wa andũ aya angĩ othe mũthamaki nĩ arigicĩirio nĩ andũ aingĩ nowe ngoro yake gũthembeteka bamĩrĩ yake kũrĩra bamĩrĩ yake kũigua macakaya bamĩrĩ yake kũigua kĩrĩro no gwaku kũrarĩrwo nowe ũraigua thĩna no ndoka ngũmĩrĩrie ngwĩre atĩrĩrĩ ona thĩinĩ wa maruo macio ũragerera rĩ Ngai ndarakũgeria thĩinĩ wamo tondũ nĩ agũthũire. Ũndũ ũrĩa mũnene aragwĩka ũguo nĩgetha ũngĩtũthomera hau 10 thĩinĩ wa Ayubu hau 13 I think. Yes. Ũngĩtũthomera hau 13 tũtirihe nĩ ũkũigua gĩtũmi kĩrĩa kĩega gĩa gũtũma wĩkwo maũndũ macio mothe. O Ayubu 23. O Ayubu 23. Yes. O hau 13. Yes. Tũgĩtiriha nginya hau hau 14. Ĩrauga atĩrĩrĩ no ĩndĩ no ĩndĩ we nĩ wa kĩrĩko o kĩmwe. Thikĩrĩria no ĩndĩ we nĩ wa kĩrĩko o kĩmwe no ũngĩhota kũmũgarũra. No ũgũkĩhota kũmũgarũra. Koguo itanya rĩake rĩ nĩ akũgerie. Gũtirĩ mũndũ ũhetũkaga na thĩinĩ tiga no marriage na ndiũĩ ũhoro ũcio waumire kũ. Mũndũ no kuo heagwo certificate atĩ nĩ wahotana. Kuohwo. Thikĩrĩria niĩ ma kũrĩa guothe ndanathiĩ ona ma kaũgĩ karĩa kanini ndĩ nako kana ona andũ arĩa ndanaigua professor mũndũ ambaga gũthoma mĩaka 7. Haha nĩ kwĩrwo. Ũkanengwo ũgathikĩrĩria ũkamundwo certificate ya kĩ ya PhD. Ya PhD kana gĩthomo kĩrĩa ũthomete. Ona angĩkorwo wĩna thiĩ kũrĩa ũrĩ ona angĩkorwo wĩ ndagĩtarĩ wĩ engineer wambire gũthoma mĩaka 7 mĩaka 3 mĩaka 6 nĩgetha ũkĩheo certificate tiga no kĩhiko. Mũndũ eragwo you qualify before you try. Ndehĩtana maheni ndoiga. You qualify before you try. The point yakwa na ndĩrĩ hau. The point yakwa ĩ atĩrĩrĩ atĩ itanya rĩake kana ithugunda rĩake no rĩmwe rĩa gũtigĩrĩra nĩ waumĩra we mũndũ mũhotani. Ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ onokorwo nĩ ũrona Ngai katara make any sense mũtũrĩre-inĩ waku onokorwo nĩ ũingĩrĩtio thĩinĩ wa nduma ndumanu ya gũtũma atĩ wone mũtũrĩre waku kotarĩ na bata onokorwo nĩ ũkinyĩte handũ hakuona rĩu gũtirĩ Ngai tondũ mwethete na rũgongo ũkamwetha na kĩenda ũkamwetha na itherero o hamwe na rũgũrũ nginya kũrĩa arutagĩra wĩra kũu nĩkuo tũrĩte nĩ ũhakĩtwo maguta ma mĩthemba nĩ warĩirio ciugo cia mĩthemba ona nĩ ũgaretie kũrogorerwo na njĩra ĩrĩa yothe ũkũhotekeka atĩ nĩgetha ũgacĩre na nĩ kwagĩte kũgacĩra ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ itanya rĩa Ngai no rĩmwe rĩa gũtigĩrĩra nĩ waumĩra we mũndũ mũhotani. Na reke nyambe ngwĩre kwĩ Ngai kwĩ andũ Ngai athondekagĩra wĩira nĩgetha hĩndĩ ya kũrũgama ndũkanabĩki wĩira no nĩ ũkaugaga kĩrĩa ũgereire tondũ nĩ kĩndũ kĩama na kwaga gũkorwo ũrekwo ũguo nĩgetha andũ a nyũmba yaku kana andũ a thiritũ yaku hĩndĩ ĩrĩa ũkarũgama handũ ũmomĩrĩrie no mere nĩ kũrĩ Ngai tondũ nĩ akũrutĩte mĩnyamaro-inĩ ũndũ ũcio nĩ ũgekĩka tondũ nĩ ũgakorwo wĩ wĩira kũgerera kũrĩ we kwa gũkorwo Ngai nĩ waratua example ya maũndũ-inĩ macio meruo. Yes marĩ na magigi ona marĩ na ruo na nĩ moragerera na tondũ nĩwe wĩkuo niĩ ngũkũhoera ũrĩkie na ũhotani ngũkũhoera gũkũruta tondũ ũngĩruta mũndũ nĩ agacoka acoke no nĩ ngũkũhoera kũtorania na ũtoranie na Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩega to gĩtorania na Ngai onokorwo nĩ ona Ngai katara make any sense Ngai arogũteithia na akũhe hinya wa gũtorania wĩna ũhotani. Ngai wa muoyo arokũrathima. Amen. Amina. Ibuku rĩu ũngĩthoma hau kĩanda riugaga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa we wathĩrĩirio nĩmo Jehova Ngai arahingia. Hau kĩanda hakauga atĩrĩrĩ tondũ nĩ wa maũndũ maingĩ ta macio. Ngai witũ amũrathime mũno nĩ ũndũ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ kwĩ hĩndĩ ũmwethaga na mwena waku wa ũrĩo na ndangĩmuona ũgakora nĩ hĩndĩ ekũrĩa thĩ cia na nja akĩhang'ĩra andũ angĩ. Kwĩ hĩndĩ ũmwethaga na mwena waku wa ũmotho harĩa ararutĩra wĩra, no ndũngĩmuona, ndũngĩmuona, ũkoirigwo akarĩ ũ. Nĩ tondũ ena ciana nyingĩ mũno arabatara kuona. No ũndũ ũrĩa wangenia mũno, ibuku rĩu rĩuga atĩrĩrĩ, nawe warĩkia kumĩra, Yeah, ũkumĩra umĩraga wĩna ũhotani. ũhana thahabu. Yeah. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga. Namba ya mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga nĩ 0723 023 684. Mũtungatĩri, nĩngwenda tũhe namba yaku ya Namba no ĩrĩa official. ndĩcenjetie. 0727 0727 754 754 173. 173. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Amina. Shalom. Shalom.